Haya, Septemba ya tariki 24 ni muhoko wakwa ate muthenya waku no gutwarithia wega ndoka ngumenyithie maria mari ku thiini ria iriko ya mohoro mbere ndaya tombe tumukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Hari mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati Eliud Kipchoge kuhotana ikereka ria gatano mahenya-ini ma Berlin bururi-ini wa Germany. Nakio kiama kia arimu bururi-ini KUPPET kuga ati matikumaka igeranio cia gĩbũrũri huna mendekithia mao maga gukinyanirio. Na waliokuwa wametutangulia hapo mbeleni ambaye walikuja kabla yetu tunajua namna walivyoangamizwa. Arũmĩrĩri a dini ya Gĩithĩramu kũrarakwo nĩ matua ma wandĩkithia wa hũra ũmwe ta kĩama gũkũ bũrũri-inĩ na wathuri ya gũkana gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana kĩa mũngĩkĩ. Mũmĩrĩki ũyũ ũrakithanĩrio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, na koguo no ũkorokenia na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, kũrĩ mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Wona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra. Rĩakwo nĩ Kariuki wa Nduati, tũkwanjĩrĩria na riboti ĩrĩa yagĩkorwo ĩkĩhutia kana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhutia ng'enda cia ũkinyanĩria makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ atĩ mũteng'eri wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ Eliud Kipchoge nĩ arĩkĩtie kwĩhotanĩra ngoga rita rĩake rĩa gatano mahenya-inĩ ma Berlin bũrũri-inĩ wa Germany muthenya wa ũmũthĩ. Mũteng'eri ũyũ arĩkirie kwandĩkithia ũhotani wake na nĩ thutha wake gũkorwo agĩteng'era gwa kahinda ka mathaa merĩ ndagĩka 2 na sekondi 42 ihenya mita 42 na gũkorwo arĩ mũteng'eri wa mbere gũkorwo akĩhotana makĩria kana gũkorwo akĩhotana mahenya-inĩ maya ma muthenya wa ũmũthĩ na marĩa makiuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Berlin kana kũrĩa mahenya ma Berlin na marĩa megũgĩtabanagĩrio bũrũri-inĩ wa Germany. Gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ atĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ no mũhaka kana thirikari ya President William Samoei Ruto na makĩria ĩrĩa ĩragĩathana kwa kahinda gaka nĩ gũtigĩrĩra atĩ kahũa, iria oro hamwe na macani nĩ indo imwe cia indo iria igũkorwo igĩthingatwo na njĩra nene na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri ya Kariuki kaunti-inĩ ya Nyeri muthenya wa ũmũthĩ. Mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ athinyĩrĩirie kiugo kana nĩ athinyĩrĩirie na kuga atĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũrĩ sector-inĩ ĩno nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahũrana natuo na njĩra ya waragania na gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩeherio. Gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa president nĩ orĩtio nĩ atongoria kĩheri na makĩria kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ metĩkĩre kũnyitanĩra na njĩra ya kũmeta hamwe nĩguo marie rwario rũmwe itemi-inĩ rĩa kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere na ningĩ rũciũ rwa andũ a kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Nĩ igongona-inĩ rĩa kanitha na rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua hamwe na atongoria angĩ kĩheri kaunti-inĩ ya Nyeri. Nawaletea ujumbe kwa niaba ya watoto. Kũrĩ ũguo atongoria matiganĩte nĩ monekanire gũtũgĩria na njĩra nene thirikari ya President William Ruto makiuga atĩ nĩ ĩrutĩire mũingĩ wĩra na njĩra ya waragania. Deputy President, hii serikali tuliomba kwa maombi, hawa clergy waliomba kwa maombi, na mimi sina shaka President na Deputy hawezi tafuta hii serikali na nguvu hivyo. Despite all the challenges, macoke maitirire andũ rũĩ mũtikahenio. Nayo ndeto ya iria, kahũa na macani ndĩnagĩrwo handũ, atongoria makĩgathĩrĩria maũndũ maya makiuga atĩ nĩ ũrorete interest cia Mount Kenya, ũhoro wa macani, ũhoro wa iria, ũhoro wa kahũa, interest iria ciramakia kana iria irehaga taharuku Mount Kenya nĩ ũkoretwo ũcitongoretie, na nĩ ndakena nĩ kũigua Nyeri kinya maũndũ ma njohi matiĩtĩkĩrĩte atĩ kinya mũrevi ndangĩnyua Nyeri no anyuire kũndũ kũngĩ oke gũkũ arĩ mũrevi, mũtikĩhũrĩre makobi. O Gachagua nĩ ũrĩtio etĩkĩre kũnyitithania atongoria a kĩrĩma itemi-inĩ rĩa aikaria gĩtarũ gĩkĩ gũkorwo makĩerirwo mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere oro hamwe na ũtongoria wa rũciũ. Na Your Excellency, mũbango ũcio wĩnaguo wa gũtũcokanĩrĩria ũthiĩ na mbere na nĩgetha twaikaraga hamwe. Ũraugire kĩrĩma gĩkĩ no nginya tuikare hamwe tugashira, sababu wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio unatuongoza na tuko nyuma yako, tutakaa hapo nyuma yako ili utuongoze. Ithuothe tũrĩ thutha waku. Cokanĩrĩria nyũmba ya mũmbi kuma kũrĩa kĩrĩ Mbirũirũ, kĩa Njahĩ, kĩrĩ Nyaga, irĩma cia Nyandarũa, andũ aitũ arĩa marĩ Rift Valley na Lamu, tucokanĩrĩrie
tondu thabari ya rucio ibangagwo ki ibangagwo muthi. Seneta Wahome wa Matinga niagathiririe munini wa president no akionekana gwikiria thirikari ritana ritigirire ati ni anyagia fertilizer ya bei ya thi kuri arimi othe atari muthutukanio. Fertilizer ino murarehire na deputy president wa bururi uyu ya 2,500 reke ona arimi a macani na makahwa imakinyire tondu kuri andu maramekirira bloko matikagure ya raithi. Gukiri uguo Gachagua ni ataririe ati ni nyititie muthiori gutigirira ati atongoria a kirima ni magia na rwario rumwe akiuga ati na mutongoria witu ni agwa harini tukamurunga tukamuhura tumucoketie na muci tukamuhura tumucoketie na muci nigetha nyumba ino yitu tunyitane uguo. Hinya witu ni urumwe witu twacira mutume kanwa ndeto ciitũ itige kumaja na mumenye ora hindi ya mau no kwari tukunia na kuda gutume mwimenyerere muno tukunia na kuda gutume tumenya mugatugiriria ndurume ya gicego kia mugikuyu wainaina gitigekirwo ndurume igiri ndurume iri ri gicego kia mugikuyu umuthi etagwo Rigathi wa Gachagua noyo no nginya tumunyitirire o uria ndiramwirire kungu maitu na hunyo wake nacio angi marauga ati maramukararia matitoe matuonete otuko tumurikitwo ni nduthi uria guthaka noyo tukumuringithia no ndikuogo ndi mbere ya kigongona tondu atungatiri matienda haro no uria guthaka noyo ni akuonana na ithue. Nacio cia urimi kuma kano-ini ga Gachagua itinagirwo handu rita riri agithi na mbere na kuthinyiriria maundu ni matatu. Maundu ni maigana maundu ni maigana kahua machani na iria. 3 things. Machani we have succeeded so far. Reforms zile nimesukuma tukiwa na magavana na MPs na stakeholders imeanza kuzaa matunda. Tumepata bonus hatujapata for many years. Andu-ini ha Muthingi TV ria kuni Kariuki wa Nduati. Tukwendete tugathie o uguo tu na tugakwenda for. Thank you so much and God bless you. Gia ya munini wa president Rigathi wa Gachagua kuria atongoria na makiria ria mathuritwo thirikari-ini gukorwo makiunira tono twa ithige riu kana riu undu no onekanite kana ugio ru no onekanite gutungana na mbura matu maya mokite riri muthenya umuthi. Atongoria kuma thirikari-ini na makiria mohu wa Kenya Kwanza makiari igongona-ini ria hamwe ria kanitha monekanire guthi na mbere na kuria a Kenya makorwo mehariirie kuona ati mahinda maria membere kana mahinda maria mokite maguo ni gukorwo makinyuta kana makinyitia muthiori uge wa Gachagua wukite nduko nini tu thutha wa minister wa iganda na wonjoria guku bũrũri-inĩ gukorwo akirira Kenya ati mahinda maria mokite mbere ni maritu ndu uria wagonekanire gukwamithio na njira nene riu undu uyu gicokera muthenya wa umuthi. Mwangi wa Murugi ni atindakirumanira na igongona ria muthenya wa umuthi na tuharirie riboti ino. Please dignify me by pleasing the president by working hard. Thigia wa munini wa president Rigathi Gachagua gukorwo agithingata atongoria aria mathurirwo ni muingi gwithemana na miario ya kuraga ngoro a Kenya iguru ria ngarama ya muturire uga uyu uroneka kugwira matu o mari na njika. Kwenda kaa kweli tunaenda kuangushwa na mambo yetu inaenda kuwa mbaya. Ni hindi ya igongona ria hamwe ria kanitha mwena wa Shinyaru county ni ya Kakamega na kuria atongoria matiganite a thirikari magitongorio ni minister Nyafara Musalia Mudavadi ya magwikinyitie. Is the devil our country today, not just the cost of fuel but the high cost of living cannot be solved through opportunism, and I have seen our colleagues in Azimio trying to be opportunists. Hindi ya igongona riri atongoria aya magititirithia a Kenya gukorwo makinyitia muthiori kuona ngarama ya muturire ndikugwaga na muthenya umwe. Kuringana na mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya gibũrũri-inĩ Kimani Ichung'wa mathogora ma maguta matiumanite na thirikari no indi ni thina wa kimabũrũri akinyitwo mbaru ni mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya Senate Aaron Cheruiyot. It is not a Kenyan issue, that is a global issue, and I want to say we shall only solve the question or the problem of the cost of living by working together as our leaders here today are showing us under the able leadership of President William Ruto. Mize tu na niwaambie wananchi wetu kwamba sisi tujikaze na tutie bidii. Mimi najua vile viongozi wengi wamezungumza hapa kwamba taifa letu kwa sasa liko na changamoto la kiuchumi,
na mambo ni magumu, na ni kweli mambo haiwezi kuwa rahisi. Minister Nyafara Musalia Mudavadi akioneka kwaga gwithemana na uge uyu na kuria augite ati maundu matigukorwo mari mahuthu, no akihoya muingi gukiririria thirikari na kumihe ihinda niguo gwetha kihonia, akiuga ati maya maumanite kurumirira mathire maria makorirwo magikombwo ni thirikari hetuku. Not going to be a walk in the park. It will be a long journey, but we shall overcome the challenges and this country is going to be better. Ninawasihi kwamba tuwe kitu kimoja, and let us stand with William Samoei Ruto. He means well for this country. No na kuri uguo mubunge wa Kiharu niwe Ndindi Nyoro na uria uma igongona-ini ngurani mwena wa Nandi augite ati thirikari yao ni igetete gutigirira ni arahura wonjoria wa bururi, akiuga ati kwa ihinda inini thutha wa kuyukia thirikari wonjoria no arahukite. Ya mafuta ikipanda na gharama ya maisha ikipanda, tujiulize tutapandisha incomes kwa njia gani? Handu-ini ha Muthingi TV ria kwa ni Mwangi wa Murugi. Gatho Mwangi wa Murugi ni undu wa riboti iyo. Tugithiriu na mbere ni ati na kio na kwa kaunti-ini ya Kajiado, athuri a kiama kuma kaunti-ini ya Kajiado ni mareganite gukuruhanio kwao na njira o yothe na gikundi gikirire mukana kiamo giki magikumithia undu uyu atongoria aria mari kiama-ini kiu riu ni marenda gukorwo kana ni maugite ati ni gukoretwo na andu mari na ngwataniro ya kwenda guthukia ndugu njegeri ikoretwo igithie na mbere gatagati ka ruriri rwa Maathai hamwe na ruriri rwa Agikuyu. Undu uyu wiyumiritie hingo ya igongona ria kuhumba thumbi muikarigite kaunti-ini ya Kajiado no rio kaine tapa kana no rio kaine ta patron kago ukorori wa Kenya fara athuri na maki Agikuyu kuma kaunti-ini ya Kajiado. Kiama kia athuri Agikuyu nikio kiama kieheranitie gukuruhanio na gikundi kia mugiki guku makiuga kiama kiu ni gitikiriku ni thirikari na matanya makio ni kunyitirira unduire wa Agikuyu na kugathiriria urumwe matura-ini. Gombe muthuri tikago kiango kwiyukia urugamiriri wa kanjo wa kiama kia kaunti-ini ya Kajiado ni makomithitie aria marenda kurugamia ukungwiri uyu na gutheremia ndeto cia maheni. Na no nie kigotho wa ciama ciothe cia athuri bururi-ini, athuri othe a bururi uyu ni nie patron wao, na tukite umuthi tondu kigotho wa guku Kajiado ni kurathimagirwo muthigi wa patron. Atongoria aria marakoretwo marutwo kiama-ini giki marerekana gukorwo makuruhanitie gikundi kia mugiki ukungwiri-ini uyu guku makira athuri a kiama kia rwa ukabima kugamia igongona riu. Wetagwo injinia Muiru na guku matongoragio ni mundu wetagwo Igeca, makirega gwitikira githurano makiamura riu nio marahunjagia ati guku gutire na igongona na magacaria anake a guku okabi moka mahure athuri. Gikaro kia naihenya kia ugitiri gigitongorio ni county commissioner wa Kajiado na igongona riu tafanio riari igongona inene riria magana ma atongoria kuma kaunti-ini cia Kiambu, Kajiado, Murang'a, Nyeri, Ondo na Nyandarua mehumbite nguo cia unduire kuria mutongoria thondeka igongona magethondekera igongona riao meiganitie mena andu acio othe. Koguo muthi ni gikeno kinene ni undu wa guka kuhingia ucio guku Kajiado. Patroni wa kanjo ino guku bururi-ini Kongo muigai ni maikaranitie wega miaka mingi na gukagia na ihiko gatagati kao guku akihuru marenda guthukia andu hawa wazee. Sasa hiyo ingewacha uhusiano wetu na hawa watu wapi? Sisi hatuna uhasama na Wamasai, ni rafiki zetu, tumeoana Oho munini wa gavana wa kaunti ya Kajiado Martin Moshisho ni ataririe bata wa umenyereri wa unduire gatagati-ini ka nduriri itiganite iria cikaraga kaunti-ini ya Kajiado ondo mwe na aria maikacire matauni-ini. Nipongeze jamii ya Wakikuyu kwa mila zao ambao wameweza kudumisha na kuhifadhi kizazi cha kisasa kijue mahali jamii zetu zimetoka. Handu-ini ha Muthingi TV chitakubashia wawajere ndugu itobashia
2040 haya nakio kiama kia aruta bet nakio madekanire mbere ya githurano kinene na kana gucungi muhera mbere ya kigeranio kinene na kiria gitanyitwo gukorwo gitafanio muthia wa moko uyu na kuria marutite mukana wa kuga ati maya kwaga kunyita itemi na makiria uhoro-ini wigie kumakwo gwa kigeranio giki mwandiki munene wa KUPPET Mr Edward Obuochi ni acakaite akiuga ati motungata maria arimu maheagwo hindi iria maka kigeranio giki na ningi mishare ukiri ugu nimugite ati kuri na ngirimiti iria madekanire na thirikari na njira imwe ya kihoto thirikari itigirira ati ni akuri gikinyaniria ngirimiti ici mbere ya kwa igeranio ici. Kenya National Exam Council is becoming a problem. Teachers are suffering with that organization. I've been an advocate. Kenya National, as I speak, I was an examiner. Marking Kiswahili paper 2. I chased because I wanted to bring a rebellion within I was in Bunyore Girls. I was chased. We were chased, all 6 of us. Homa Bay and Migori. I want to say KUPPET power. Thank you very much. First, maybe I should say those branches which are here, I know the chairman will be doing it, but now that I've been given, let me say those branches which are here. Next is the issue of examination, NEC. Year in, year out, we talk of examiners, the terms of examiners being underpaid, as rates of payment per script, staying conditions very poor, delayed payments of examiners, monies. I'm requesting, we have been going around teachers that unless we agree, will never be considered. Issue that we've always yearned for here, then next year we will be earning our salaries here. Foti ya KUPPET ni ugoskoba gututwara kahinda-ini gaitu ga gwikiria mwiroreri wakwa twambe twikiria no ndugetikire guthira mitambo ni amu ni turacokereria. Muremi muramati na nie njoroge na hindi ciothe ngwiraga njukaga gugubundithia maindo megie no remi na taririkana turagubundithia uremi wa mbembe tugabundithia wigi wa ngũkũ wigi wa mbũri na maundu hindi ciothe ungikenda kuruta uremi kana kuruta wira akurehera mbeca ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ngima ungigubundithia urimi tiga njoroge na umuthi ndirakwira umuthi ni hindi iria ugwithomera na mikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8 Jumamothi thaa 8 thiini wa Muthengi TV withomere wionere na uhige na urimi ririkana gibindi niki muremi muramati. Hihi ni ukoretwo githumburwo ni mwiri kana ugathenio ni murimu ta arthritis, gutengera gwa thakame, murimu wa cukari ona kana hihi kwaga hinya wa undurume, kuimba maguru na guturagwo ni mugongo, uritu mukiru, mwiri kunogerera na mirimu ingi mingi. Riu ge amu ithwe AG Nutrition International Company ni turakurehera kihonia. Hamari twajikagwo Milka Jerry Wairogo kuma kwa kambuni ya AG Nutrition de mutaramu wa mirire miega kuria kambuni yo ngoretwo ngiteithia andu kuringana na mathina mao ma mwiri ta murimu ta arthritis, murimu ta diabetes, murimu ta high blood pressure na mirimu ingi mingi. Ni ngoretwo ngiteithia andu through supplements citu iria ngoragwo nacio ngamateithiriria na ngamahe kihonia kia mathina maria menamo. Kwa uhoro makiria araniria na ithwe kuhitukira kifugu 7 kifugu 1
666 729 na no tucerere wabici-inĩ citũ mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-inĩ ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better. Ya gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ ĩngĩ gũthiĩ na mbere na kũmenyithia o ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kũriũnga. Haya tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ na warutani atumia nĩ marĩkĩtie kũgunĩka na njĩra nene kumana na indo kana mĩhothi ĩrĩa mahetwo rĩ hamwe na laptops, mbeca cia ngombo oro hamwe na insurance nĩ iria ikinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩũĩkaine ta Kenya Women Teachers Organization. Mũrũgamĩrĩri wao no rĩũĩkaine ta Charity Ng'eno rĩu nĩ arĩkĩtie kũria arutani aya metĩkĩre gũkorwo makĩhĩmbĩria ũndũ ũyũ kuna atĩ nĩ kũmahũra njeki mĩtũrĩre-inĩ yao. Nake mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩu no rĩũĩkaine ta Modesta Akaki nĩ orĩtie kana nĩ ugĩte atĩ mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũkinyanĩria na njĩra nene iroto cia arimũ aingĩ mwena ũcio. Kĩama kĩa Kenya Women Teachers Organization nĩ gĩtongoretio nĩ Kariuki wao Modesta Akaki nĩ aratarĩria kiugo kĩama kĩao nĩkĩo kĩrarũmĩrĩra watho. Na thiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa kĩama kĩu kĩa Kĩwota nĩ kĩmakagia maravurũka wĩra tondũ marutaga wĩra mbere na njĩra ya kũmarĩhĩra NHIF nĩguo matikathĩnĩke ta andũ matarutĩte wĩra na vau kabere. We are the only organization that I know that is observing what is in the constitution of the 1/3 gender representative. That's why you see men here. We are not as selfish as they are when they are in leadership. We've given them a chance to be on board in Kewota. So Kewota also will care for our retirees. You know very well in most institutions, even teaching itself, when the teacher retires, it is like ameambiwa kwa heri. They have registered as our members. We pay for them full NHIF cover so that we care for our retirees. Our retirees should not languish as if they had not done a job for people in this country. Charity Ng'eno ũrĩa nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene nĩ orĩte thirikari cia kaunti ĩmanyite mbaru mavote gũkinyĩra ciana cia airĩtu nĩguo na magwa nĩ mavote gũthiĩ na mbere. As Kewota is to ask the county governments and also especially the county government to support us reach these children, encourage them and tell them the importance of being in school and tell them that once you fail it's not the end of the road. Aretia onthe atumia bũrũri matonya kĩama kĩu kĩa Kĩwota nĩguo mabate kũgunĩka na mbia cia ngombo, laptop na insurance ya mũndũ kĩũmbe, na kĩama kĩu nĩ kĩa arimũ atumia hamwe na arũme. Akĩrĩkĩria nĩ mũcokio ngatho kwa anene a kĩama kĩu kĩa Kĩwota. We are urging all male teachers in Kenya, Rift Valley, Central, Coast, all over. Join Kewota for loans. Join Kewota for table banking. Join Kewota for professional growth. Kewota is for men and women. Thank Benda Opande, Jacinda Ndegwa and Modesta Akaki for allowing men to join Kewota for professional and economic empowerment. Ngerivotera Muthingi TV, bitagwa Mwende wa mbere. Nĩ wĩra mwega mũndũ wĩtwo Patience nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nakĩo gĩkundi kĩa arũmĩrĩri a ndini na makĩria ndini ya Gĩithĩramu kuma kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ monekanĩte gũkorwo na mang'ũrĩ oro hamwe na mathirĩ manene kumanagia na itua rĩa igoti inene rĩa gũkorwo rĩkĩhĩtũkia ũhoro wĩgiĩ ndeto ya hũra gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa rĩendekithirie makorwo makĩandĩkithio marĩ ta kĩama. Kũringana na atongoria aya nĩ morĩtie President William Samoei Ruto etĩkĩre gũkorwo akĩmũrĩka ũndũ ũyũ kerĩ kuona atĩ tuo na mĩgendere ya Akenya aingĩ na makĩria rũrĩrĩ rwa ciana iria irĩ kuo gũkorwo makĩũra kumanagia na mĩgendere mĩũru. Gũkĩrĩ ũguo mathiĩte na mbere na kuga atĩ twĩta aikari a gĩtarũ gũkorwo tũhĩtũkia na koguo matigwo nĩ gũkorwo makiunĩrwo ritho na makĩria nĩ President hĩndĩ ĩrĩa matua ta macio makorwo makĩhĩtũkio bũrũri-inĩ. Kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩa gwĩtĩkĩra kwandĩkithio gwa ikundi cia hũra ũmwe rwa atongoria a dini ya Gĩithĩramu nĩ monenetie kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ. Kwa majina naitwa Osman Sharif na viongozi wa dini walinena ya kutosha. Gana na Osman Sharif
umwaĩtĩkia a ndini ĩno nĩathingatĩte mũtongoria wa bũrũri gwĩciria gũthũrima itua rĩrĩ na kũregana na itua rĩa igoti rĩa gwĩtĩkĩra watho wa hũra ũmwe rĩkorwo rĩkĩheo hinya. Current president who ascended to power through the church corridor anaangalia na Supreme Court walifanya hiyo maamuzi ya kuregister hawa kama organization. So we are appealing to the president ya kwamba the important legacy that you're supposed to leave after your tenure is supposed to be the protection of humanity, not to destroy humanity. Hussein, umwe wa kamĩtĩ ya ũtongoria wa mũthigiti ũyũ, orĩtie mũtongoria wa bũrũri aregane na itua ta rĩrĩ ta mũtongoria wa Uganda Museveni kuona aya kũiga ũtongoria wa kĩũgwati-inĩ. Nilisikia rais akiongea kidogo, alikuwa na anasema tutaona, lakini tunamwambia usisite. Wewe ujue ya kwamba hautachaguliwa tena kama ukiweka support kwa hii upuzi hii. Na hiyo ndio msimamo yangu na msimamo ya kwanza wananchi wa Kenya wote. Hussein, mwandĩki wa kanjũ ya Gĩithĩramu ya CAPK, ugĩte atĩ ũti ũndũire wa ndũrĩrĩ cia Afrika. Jambo hii ambaye tunaongea leo ni jambo ambaye kwa hakika ni kigeni katika utamaduni ya Waafrika, ni kigeni katika utaratibu ya dini yoyote. Hii jambo la LGBTQ ambaye siku hizi imeenea sana ni jambo la ushaitani. Ni Hamuthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'endo wa Njugu. Thangi muno mwari wa Njugu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nayo thirikari ya kaunti ya Kakamega nĩ ĩrĩkĩtie kũheana kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 500 na iria itanyĩtwo gũkorwo igĩaka kĩganda gĩa gũthondeka indo gĩcigo-inĩ kĩa Lukuyani gwa kahinda ka mwaka ũmwe ũkĩte. Mũnini wa gavana ũrĩa wĩkaine ta Ayub Savula akĩarĩ hingo ya kũrugũrio kwa rũhonge rwa Kenya Youth Organization Kakamega nĩ ugĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ makĩria ya ngiri 5 itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona handũ mangĩkorwo makĩmathĩra ũboco wao o mũthenya. Today's event was the official launch of Kenya Youth Organization. This is a Kakamega County chapter. We were doing an official launch for the same, ensure empowerment of the youth economically. Tulikuwa tumetengeneza launch ya kuleta vijana wote wa Kakamega County as a team. We are expecting our leaders and we love our leaders. At least we work together. At least we are targeting at least how youth can be empowered. At least anyone can get a unemployment, not only in Kakamega, the entire country, is a ticking time bomb. Whereas the KDF were only recruiting 5 individuals per station in Kakamega County, the turn-up among the youth was so high. Out of a population turnout of 5,000, they only selected 5 individuals to join the KDF. We want to ensure that we tap into those opportunities that are available among the youth through such organizations like Kenya Youth Organization. We ensure that we guide the youth on how to create wealth. Na mbere nĩ atĩ nayo kaunti ya Embu nĩ ĩkoretwo ĩgĩthagathaga na makĩria nene gũkorwo ĩkũngũĩra ũtukũ wa gĩkeno mwena wa Mwea National Reserve arĩ ta njĩra ya kwendia kĩrwo kaunti-inĩ ĩyo. Ũrĩa wĩkaine ta nĩ matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa Kenya Tourism Board na kũrĩa ugĩte atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ thũgũrĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtabanĩrio kaunti-inĩ ĩno ya Embu nĩ yakorwo ĩkĩgacĩra na njĩra nene. Gũkĩrĩ ũguo, Mbalire ndanariganĩrwo nĩ gũkorwo agĩkĩarĩta na kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩmũteithĩrĩria gwaka bara itiganĩte itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ thũgũrĩ ya aikari mwena ũcio nayo nĩ yakorwo ĩkĩhũrwo cabi na gũkorwo ĩgĩakĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kurare no tukwa gikeno ku kaunti ya Embu matongoretwe ni gavana wa Cecily Mbarire uria aranyitete ageni akuma kampuni ya Kenya Tourism Board
Elvis uria gucanjamuraga ageni na nyimbo. Gavana Cecily ni aratarire runyanjara rurwa nyamu runa nyamu mithemba mingi magikongwera muthenya wa ugendi nthi yonthe. Jua tuko na kitu kama hiki hapa Embu County. And the reason we are here today is to make Kenya know that we have a game reserve that has 158 elephants, giraffes, has hippos, has all manner of animals. Tunataka kutoka sasa watu wawe wanakuja hapa Embu as we celebrate the world tourism. Thina mbere na gwikiritana kwe thirikari nene akivoya mathondekero njira niguo runyanjaru rugacire. Tuangaliliwe barabara yetu itaweza kupata lami vile president wetu alituambia kutoka PI mpaka Mashana ndio watu waweze kufika hapa haraka na waweze kuja Friday, walale Saturday, warudi Sunday. We want this to be the quickest destination for the people of Nairobi and across the country. Umwe wa ageni ni ugite muthenya urari mwega na ni mari na macindano ma gutengera na ni mavotanire tondu runyanjaru rwa nyamu rwa mwea ni rukumenyekana nthi yonthe. Imekuwa siku nzuri ambayo tumekuwa na michezo ya riadha, michezo ya mbio ile wazungu wanaita road race ama marathon. Tuko na half marathon 21 kilometers, 10 kilometers, 8 kilometers road race, 3 kilometers na 2 kilometers fun race kwa wale ambao hawawezi maliza zile zingine. Na nasema kwamba it has been a big success. Ni success kubwa zaidi. Na tunasema ya kwamba kutoka leo buga ya wanyama ya Mwea sasa hivi kila mtu ulimwenguni ameweza kuijua. Ngerivotera Muthingi TV Petagwa Mwende wa mbere. Ni riboti njega ngatho cia mwanya na ni gukuregete cora kahinda-ini gaitu gakirega gwikiria na gitio kinene mwirori wa kotombe twikiri oro ringi ndugetikire guthira mitambo ru ni amu tugicokereria tuko tukirora maundu kuri iharo-ini uria maragithie na mbere na gwifarita. Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Kenya is currently grappling with the high cost of living, which threatens our very social fabric. Bururi uyu ndungitonga na gukomba. Bururi uyu gukomba ugutonga na kuriha igoti. Ateti nao no kuhurutira njatũkano bũrũri-inĩ. Bei ya mafuta imeongezeka, si uchibe kisima yangu. No ni hari na mugambo wa gwitikio. Niĩ kĩrĩa ũĩ ndĩra champion na njugĩte rĩ nĩ gĩkĩ. Igoti rĩarĩhwo nĩrĩtige gũthiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ. Nyitanĩra na Bishop Charles Muturi aruge ciĩgiĩ ũteti na twethe kĩonia gĩa bũrũri witũ. Thirikari ĩrĩa ĩho rĩ wĩtĩkĩre kana ũrege rĩ na ndũkũnjũrĩtie kĩũria kĩu rĩ nĩ Ngai wamĩkĩrire. Rũciũ wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Kurung'a 2. Mutorera-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihii. Ndakimenya nake ngoma tikihii.
Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Tukireria na rutukoro tukira kuri haro-ini uria nakuo kuragithi na mbere na gwifarita kana Phyllis Kisuna niriketie kuhotana mbeteka-ini cia golf na iria ciranyitetwo na njira nene ni bengi ya KCB mwena wa Kitale akiaria ya gutugwo ni uhotani ni othiete na mbere na kuga ati kana ni atogeretie na njira nene bengi ya KCB ni kinyariria makinyukitie miario ya Phyllis akiuga ati bengi ya KCB ni koretwo igikinyokanithia nao makinya kana ikinya gwikinya mathako maya matabanairio mwena wa Machakos kwa njeri ya tariki 7 mweri tukite na kuria magagithi na kana makoro magithi na mbere nginyanagia tariki 14. I feel good to be one of them, one of the winners. I'm very happy to be one of the winners. I do it. It was very. I woke up. I prayed. Then I prayed for the sponsors. That is KCB. And then the game came to. I played well. Both. I played 18 holes, and it was quite amazing. Because first 9 I got 20 points, second 9 I got 21 points. Obviously, I will go back in the drawing board and I will work hard so that I can win at Kariuki. Tukithiru na mbere ni ati nayo timu ya Gengaru ni marikitie kuhotana mbeteka-ini cia Chapadimba na iria ikoretwo ikirugamirwo ni kambuni ya Safaricom huku nao Kisii Queens maikorwo mari akiri kihitano-ini gia Chapadimba mwena wa airetu Genga maumite kaunti ya Migori na nio abere kuhota timu ino na kuria marakorirwo makiyuki hotani wa bao 3. Game imekuwa poa. Benye tumeanza first half tumecheza na nimeona tumewin. Na tulikuja na hiyo morale ya kuwin. Challenge ball inagonga, ina bounce. Na tuna prepare for our final. Sasa kwa game ya leo tulianza kuprepare, tunaenda morning run, tunazido, tunakimbia kwa cons, tulikuwa tuna load, tukijua game ya leo ilikuwa tough. Kwa game ya regionals tunataka tuongeze pace yetu kwa sawa, stamina na tutafute wenye wana shoot. Chapadimba imeni expose sana. Ona leo nitajiona, watu wataniona live, hadi mama ataniona live. Nitafurahi na nadhani teams itatu pick tuende tucheze games za nje. Nitafurahi sana. Game ya pili tumemanage kushinda 2-1 but in game tunaweza kubali kitu kinaweza tokea. We have tried. Hiyo ndio imekuwa best luck of us. We are going back, tunaenda kuchange, tukienda next game we just win the game. Okay. Regionals naenda kutrain hard. Najua for my side I'm good na nita make my proud. Na riu muthia ni ati timu ya Gor Mahia iria yoire gikombe kia rigi nene guku bururi-ini kimera kihituku ni mathiete kabati ya bao 1-1 na timu ya Kakamega Homeboys muthako uria uthakirwo kiharo-ini kia Bukungu Stadium. Murang'a Seals nao mahotwo na bao 1-0 ni timu ya Posta Rangers na timu ya KCB mathie draw ya noti kwa noti na timu ya Bandari FC.
muriri wako honini hogo kurogikira gatirumo mohoro bitu maithariri gatho cia mwanyani nyothe mwatigirira ati ne mwakorwo mugikinyaniria mutaburuko uyu na njira ya imwe kwa imwe kumandikitwo mohoro nginyanagia ahaririria na ria makorwo magitigirira ati mutaburuko uyu wakinyirana na njira iria yagiriire ni tugacamania na muthenya wa rucio tabarira-ini ya kurung'aigire na kuria tugakorwo tukiaraniria na njira ya imwe kwa imwe na muthikafu na noe bishop wa kanitha wa Anglican Church of Kenya Diocese of Mount Kenya Charles Bishop Charles Muturi murugamo wa kanitha na makiria riri bururi uthiete na mbere ko kana ukinyitwo ni makombe matiganite togoria gukorwo magitana hamwe itemi ria gukorwo magishira ndire tutangenda gukorwo ukiega gukorwo kana ukiega gukorwo ukinyita itemi koguo na gĩtũkinyanĩria mũthenya wa rũciũ tabarĩra-inĩ ya kũrung'aigĩre tugakorwo na mũtungatĩri Bishop Charles Muturi na ũrĩa of Kenya Diocese ya Mount Kenya South nĩ tucemania mũthenya wa rũciũ na Ngai agĩtũkinyanĩria rĩa kwa nĩ Kariuki.